Nĩ thukuru-inĩ wa mũndũ kĩũmbe wa Shalom School Kieni kaunti ya Nyeri, mutino ũyũ ũhanĩkire mathaa ĩmwe cia rũcinĩ. Aciari a kahĩĩ gaka Carlos Brown Mukere maugĩte mahũrĩirwo thimũ kĩroko kĩa ũmũthĩ kwĩrwo mwana wao agĩire na mũtino na maguthũke thibitarĩ-inĩ wa Narumoru Level 4 kũrĩa agũtwarĩtwo ona gũtuĩka gũkinya kũu matũngwo nĩ ndeto ya kĩeha. Rĩrĩa makinyire cukuru maingĩra na mbathi cukuru ĩrĩ ciana ciauma-rĩ, atĩ mwana wakwa acokire thutha wa mbathi, Carlos acoka thutha wa mbathi, ndereba akĩrivasi-rĩ amũringa ati na ndereba-rĩ ndanamenya nĩ aringa mwana atwara ngari parking na ciana nĩ cikugagĩrĩria. Ndaigua ndinaiganĩra ndathie na ndamuria na kana kaure gagikinya cukuru ri gakuhana gati gagikinya thibitari gakuhana gati gakuriraga aja ni gakuriraga kauma muoyo. Hata kwa hiyo je nimekuja nikiwapigia mmefika tu, wenye napigia wananiambia wewe enda na Narumoru. Nilikuta tu maiti, after kuona maiti sikuona mtu. Thutha wa kugeria gutuiria kiria githire na mbere matungana na ndeto itaratorana kuona makwĩrĩtwo mwana aringirwo thutha wa gucoka thutha wa mbathi ya thukuru maingira, ona gutuika ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩrauga mwana aringirwo arĩ mbere ya mbathi ĩyo. Matiatu uhoro wa mwana agĩkuire atĩ maringirwo na mbere mwana aringirwo na thutha. Afka naka nĩ kanini nĩ kamĩaka ĩna mĩeri 9 ndĩroria atĩrĩrĩ gũtirĩ mwarimũ ũngĩkorirwo ho oeka kumushena ciuma mbathi agĩkoe atware kĩrathi tondũ ũndũ ũngĩhanĩkire ko kumana mũnduma na ũigĩrĩrĩki wa kuoya mwana ũcio. Kĩu nĩkĩo kĩrĩa ndĩreuria. Arabu gatuĩka mũthigari atwatĩrĩa mwana rĩrĩa ndereba aringire mwana-rĩ atĩ athire nginya apaki ngari, ciana cikiugagĩrĩria cikimiraga nĩ aringa mwana na ndanarũgama, athire nginya apaki na ndanarũgama. Aciari aya magĩtigwo na ciũria nĩkĩ kĩratũma thukuru ũyũ wage kũmahe ndũmĩrĩri nginyanĩru, ona gũtuĩka mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ nĩ atarĩrie ũrĩa kũhanĩkire, akiuga riboti nĩ heirwo kũrĩ bamĩrĩ mũtino wahanĩka na kuona atĩ ndereba wa mbathi ĩyo nĩ arĩkĩtie gũikio ngono. Sasa tulipofika hospitalini madaktari wakaanza kushughulikia mtoto, akatuambia tusubiri kidogo. Tukasubiri. Wakati huo nikapigia mzazi simu, nikamwambia mtoto amepata ajali akuje hospitalini ili tuone vile tunaweza saidiana. Naye driver tukaenda kwa polisi, tukaandikisha ripoti, akashikwa na sasa hivi bado ako police station. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.